Thukuru-inĩ wa Kangaru, kaunti-inĩ ya Embu, nĩkuo Mĩnĩsta wa gĩthomo Mĩnĩsta Machogu ekinyĩtĩte mũgeni wa gĩtĩo igongona-inĩ rĩa kũrugũria mũthenya wa gĩthomo gĩcigo-inĩ kĩa Manyata, mĩhang'o ĩrĩa ĩtongoretio nĩ mũmbunge wa gũkũ Gĩtonga Mũkũnji. Hii Education Day si siku ambayo inapita, ni siku ambayo itakuwa inafanyika kila mwaka ili tuweze kuangalia mahali tupo katika masomo yetu, na nimechagua ikuwe inafanyika second term. Akihinyĩrĩria aciari gũtigĩrĩra ciana ciothe iria ibatie gũkorwo thukuru-inĩ irathoma, Mĩnĩsta Machogu augĩte gũtiramakania grade ĩrĩa mwana ekũgĩa, nĩ gũkorwo thirikari nĩ igathĩkĩte mĩtaratara ya gũtigĩrĩra gũtirĩ mwana worĩra. Sasa wale walipata C, tumefungulia iko application ya teacher training colleges vile. Jameni, tuko na TVET institutions, technical and vocational technical institutes within every other constituency, every other county. We again encourage those who are not able to make it to university to secure admissions in our TVET institutions. Nĩguo gũkinyanĩria gĩthomo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, Machogu augĩte thirikari nĩ ĩrerutanĩria kũnina thĩna wa ũnyihu wa arutani na njĩra ya kwandĩka arutani makĩria. Every day school, day secondary school in our constituency is sponsoring close to 4 BOM teachers. These teachers have to be paid by the parents. This year on, the government is going to employ 24,000 teachers, a number that we have not had for many years. No eranĩire atĩ thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kũruta kĩgĩna gĩa kũrĩha mĩcara ya arũgamĩrĩri a igeranio cia bũrũri cia mwaka mũthiru, gũkũ akiuga kuma rĩu gũthiĩ na mbere mbeca ici nĩ irĩrĩhagwo ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Tumepewa bilioni 2 kutoka wiki ingine, mimi nitawalipa wote. Hata wale wa Kenya ambayo walikuwa wametengeneza classrooms about 1,950 contractors from last week, tumeanza kulipa wale contractors. Kama utapata uweza kufika kwa county director of education. Itanya inene rĩa mũthenya ũyũ wa gĩthomo gũkũ Manyata nĩ gũkĩria ikĩro cia gĩthomo, mũmbunge Mũkũnji akiuga no egwĩkĩrĩra tabarĩra ingĩ ta gũtigĩrĩra mathukuru mothe ma secondary marĩ na rabu cia mathomo ma kompyuta na motungata ma internet. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi. Wa leo